Nĩ Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu, niĩ ndĩ mũithiegeni wa Mbare ya Njano. Aithiegeni nĩo metagwo Angũi, na ndĩ mũihwa na mbũi ya Mbare ya Mbu. Niĩ ha ũkũri wa thĩ ndĩ Mwangi, ngaciarwo nĩ Maina, njiarĩirwo Rari, Gatamaiyũ ga thamaki. Ndĩ mwenjeri wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kuoya kanya gaka mbere nene njokerie ithe witũ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ũtugi ũcio mũnene atũtugĩte agatũhe mĩhũmũ ĩno ya muoyo. We nawe ngũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwetĩkĩrie gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Mwatũ wa Mũgĩkũyũ, na ũrĩa ũtekĩte ũguo nĩ egwĩka. Na nĩkĩo o mũthenya njiguaga ndĩ na mũrigo wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaria nawe. Ithe witũ nĩ atũhete mũthenya ũyũ na agatũhe mĩhũmũ ĩno nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũkinyũkia ikinya rĩrĩ. Ngwenda kuoya kanya gaka njuge nĩ njoete mahinda maingĩ mũno itegũkorwo ngĩmũcokeria ciũria, na wona ndarora page-inĩ ĩyo ngona ũrĩa mũra comment na ngona ciũria iria mũroria. Koguo nĩ nguoya kahinda ga session cigana ũna kana mahinda maigana ũna ndigĩrĩre ndamũcokeria ciũria icio, na nĩgetha onawe ũkaigua wĩna hinya ũgĩthiĩ na mbere na kũria ciũria iria ikĩrĩ mbere yaku. Kĩũria kĩa mbere nĩ ngwenda kũmũria rĩ inyuĩ ndĩmũrie, no nyende mũkorwo mũkĩnjokeria thĩinĩ wa mũtambo ũcio o hau ũguo mwĩkĩre thĩinĩ wa comment-inĩ ĩyo, mũnjĩre mũkoretwo mũgĩkũra atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũtambo ũyũ, na mũtikariganagĩrwo nĩ kũnjĩra ũrĩa tũrakũrania. Ũndũ wa kerĩ no nyende gũkũrana kana nĩ mwĩkaga ũguo tũrerana tũthiĩ na mbere gwĩka kana no kwaria twaragia. Rĩu kenani ngĩcokia cianyu. Ngatho kũrĩ wa Kĩgotho nĩ gũkũhotithia ũcokanĩrĩrie ithuĩ na njĩra ya ũgongoni wa kĩrĩra gĩkĩ. Ũcio nĩ mũndũ ona niĩ ũranjokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ngĩmũcokanĩrĩria thĩinĩ wa kĩrĩra gĩkĩ. Ndanyiha mũno ta thanda ya ũgĩmbi tondũ thĩ ng'ima rĩu nĩ kũnjĩrorera injoreire. Kwĩ andũ me kũndũ kũraihu mũno, andũ angĩ me Canada, angĩ me Australia, angĩ me mabũrũri mau mothe, na tũgacokanĩrĩra nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyũkia kĩrĩra gĩkĩ. Rekei twĩyende, gũtirĩ mũndũ ũgũtwenda, nĩ ithuĩ tũkwĩyenda, na koguo ngamũkĩra ngatho icio. Haha hena ndeto ciũrĩtio haha. Kĩũria kĩngĩ kĩũria, kĩhiko thutha wa kũrĩhwo ihu, mũirĩtu angĩahirirwo ihu nĩ mũndũ maumĩte nyũmba ĩmwe ta mamawe gwekagwo atĩa? Reke njuge gũtirĩ ũndũ ũroneka mũthenya wa ũmũthĩ ũtonekaga hĩndĩ ĩyo, na ũngĩonekire hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ njĩra. Andũ arĩa maratumuuma na makahithania maũndũ nĩ andũ arĩa mekuo rũciaro rũrĩa rwĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, na kwoguo nĩ ũhũthũ mũno mũndũ gũkorwo agĩta mũndũ mamawe, na akorwo mamawe nĩ mũndũ wa rika rĩake ona korwo mũnyinyi kũmũkĩra, na kwoguo ti ũndũ mũritũ gũkora atĩ mũirĩtu nĩ ahirwo ihu nĩ mamawe. No rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mwana ndoragagwo atĩ tondũ nĩ ahirwo ihu nĩ andũ a ndĩra imwe kana andũ metainwo. Kĩndũ kĩrĩa gwekĩkaga thĩinĩ wa Gĩkũyũ, mũirĩtu angĩhirwo ihu nĩ mũndũ metainwo nake, tondũ no ũkĩhirwo nĩ mũrũ wa nyũkwa, no ũhirwo ihu nĩ thoguo, no ũhirwo ihu nĩ mamaguo, na mamaguo na thoguo nĩ kĩndũ kĩmwe. Ikinya rĩa mbere nĩ tuge atĩ hau hena thahu, na kwoguo andũ acio nĩ gũthahũrwo megũthahũrwo, mambe mathahũrwo macoke matuithanio rũrĩra, tondũ ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ rĩu andũ acio nĩ mahuana ta mathukanĩire thakame. Ũguo ũcio nĩ ũthukanĩri wa thakame. Ũndũ wa kerĩ macoke marutĩrwo igongona rĩa gũtuithania rũrĩra. Kwoguo hena mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩra, ndoiga ikinya rĩa mbere mathahũrwo, nĩ tondũ nĩ marĩkia gũthahũrwo macoke kumanagia na hau matuithanio ndĩra. Wona marĩkia gũtuithanio ndĩra, maũndũ mau makinyũkio. No kũngĩkinya nĩ mamaguo ũkuhĩrĩte ihu, gũtirĩ ihu rĩngĩrĩhwo. Hau nĩ wega kuga ũguo. Kũngĩkorwo nĩ mũrũ wa nyũkwa ũkũhĩrĩte ihu, mũirĩtu ũcio ndangĩrĩhwo. Kũngĩkorwo nĩ ithe ũmũhĩrĩte ihu, mũirĩtu ũcio ndangĩrĩhwo. Na noguo ona kĩrĩra kĩrĩa gĩa Gĩkũyũ gĩkoragwo atĩ mũtumia waku angĩkorwo nĩ akomete na mũndũ ũcio akanyitwo na mũkawene, rĩu nĩ mũkaguo, we ndũngĩrĩhwo tondũ ndũngĩendia mũkaguo. Rĩu naho harĩa he mamaguo kũngĩkinya atĩ nĩ arĩha mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina, ahuana nĩ gũcokia aracokia indo iria, na ahuana rĩu takoma already nĩ arĩkĩtie gũkoma na nyina, kwoguo rĩu karũgano kau gatingĩ waki ũguo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩũka gũtuĩke atĩ ihu rĩu nĩ rĩkũrĩhwo. Na nĩ harĩ kĩũria kĩngĩ kĩũrĩtio o hau kĩroria ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu ũyũ mũhire ihu-rĩ, angĩacokire thutha wa kũrĩhwo ihu acoke ahikio nĩ mwanake ũyũ-rĩ gwathiaga atĩa? Nĩndĩraririe thĩinĩ wa clip ĩngĩ
na ndiroiga ati muiritu ucio angikorwo ni ahirwo ihu na ihu riu riarihwo gwacoka gwathie gwatuika ati thutha-ini mwanake uyu ni eciria ni ekuhikia muiritu uria, mburi cia 40 kana mburi iria 9 iria ikurihitwo ihu riria ituikaga part ya ruracio ruria mwana ucio muiritu ucio angikaracirio. Uguo mburi icio itiuraga, no gwikirwo ciekagirwo haria hari ruracio. Uguo ni kuga muiritu ahirwo ihu, mwanake ucio acoke ecirie thutha-ini ni ekumuhikia. Uguo niguo gugwikwo na mburi ciake itikura. Reke tuorore kiuria kingi. Mundu no akorwo Mugikuyu na akorwo ni Mukristiano. Kiuria giki ona kianarehe wari mwari, tondu ni nguririkana tukiaria uhoro wa karugano gaka. Akristiano nia gutire ruriri orona rumwe rwitagwo rwa Kristiano, na ukristiano ni witikio tondu ritwa Kristo ni ya Kigiriki. Ukristiano ni witikio toria twina uithiramu, toria twina uhindi. Aiko gutire Mugikuyu muithiramu, gutire Mugikuyu mu Buddhist, then ona Gikuyu no tuge gutire Mugikuyu mu Kristiano, ni tondu ukristiano ni witikio, no wona gwakinya ni ruriri na ruthiomi noguo hau tungiuga ati mundu ni Mugikuyu. Na koguo andu manakorwo makigeria kuhura Ugikuyu na manakorwo makigeria kurwa na Ugikuyu, magathondeka mararumirira kuringana na Ukristiano. No hinde mararumirira Ukristiano matikorwo makirumirira ruriri, na gutire mundu orona umwe ungihota gukirimu auge ati we ti Mugikuyu ni Mukristiano, tondu Ukristiano ni witikio, ni undu wa witikio, no ti undu wa unduire. Na koguo o toria tuonaga ni kuri na Judaism ruriri rwa Yahudi, uguo noguo tukorwo twina Ugikuyu. Koguo aiko Muyahudi we mwenyewe tutiuga kwina Uyahudi Judaism, twaragia uhoro wa Judaism. Koguo ni marumagirira Uyahudi wao na mira ciao cia Kiyahudi. No riu ni tondu ni tukigite na ruciaro ru rugukienda gukirugama na ruge o matariuna, ona ni ndikuga matigeke, no gwika megwika na hatire mahitia magwika tondu uguo niguo makionete kwagiriire. No umane ati Ugikuyu Mukristiano ni witikio wake arakirumirira, na ndigukiona hakiri na mahitia ma mundu arumirire witikio wake. Mahitia maria meho ni tondu wona wakiona nugu itakire na nguo gathondeka injaga, hau noho thina uri. No nyende ucane ciegie mahoroha na maragwo niki, mahuthagirwo magongona-ini niki. Reke twambe turie kiuria kiu uguo. Mahoroha ungithie thiini wa membership, wona wathie hau thiini wa mwatu ungitap hau hako join, ni uguthie ukore wona waingira thiini wa membership ni hari na kirira heanite kia mahoroha. Mahoroha maita maingi makoraga ruini, na kwi mahoroha maita meri. He mahoroha maria maragwo hindi ya igongona, kwa muhiano igongona ria ituika, na mahoroha mau ni miti iria ikoragwo ya mwanya muno thiini wa magongona ma Mugikuyu. Na miti ni wega tuikare tugikuranaga miti itu, toguo twina muti toyu tugakurana u ni muthiga, tugakurana muti ucio, na tugakurana magongona maguo. Koguo mahoroha maragwo thiini wa magongona-ini ma Gikuyu ni tondu wa kiugo kiu kiraciara ritwa riu ria kuhorohia. Mahoroha ni tondu wa kuhorohia. Na koguo ona tariu uguo inginyita nduthiririe ongone muti toyu uguo wa muthiga naguo ni uikaine uhoro waguo. Uguo o mahoroha nake murutu wa igongona nioi ni mekwarwo nigetha moke makirangagwo ni andu. Wona andu ona moka marangari makahota kuhoroheria undu uria o wothe ungikorwo wina thina na Ngai, wina thina na ruriri, wina thina na aria mararuta hindi ya mararuta igongona riu. Na Gikuyu hindi ciothe athuri ni tugaga bara horoho. Uguo muti uri uretwo muhoroha ni tondu wa kuhorohia undu o wothe ungikorwo riho. Na koguo ungijoin thiini wa clip yo irakwirwo join, ni ugukora thiete githaka-ini na ngakwa identify ra ngakwira maya nimo mahoroha. Ni njui ni turi na thina wa murihire, na ni hari na mundu na gikundi gia team ya technical team iraruta wira wa uria kuongirihwo na M-Pesa. Koguo kahinda gatekuraihu undu ucio ni ugukinyanira. Njuge mureke tutirihire hau ikereka ria mbere, na ndugathie kuraya ni tukuingira thiini wa ikereka ria keri tuthi na mbere na ciuria. Ni gitawa Ng'ang'a wa Mathu, muithiegeni wa Mbale ya Njano, na ni ngatho.